Itemi ritũ rĩa kwaraniria na andũ arĩa marĩ wĩra-inĩ ũyũ wa tuktuk nĩ rĩtũteithĩrĩirie gũtaũkwo nĩ biacara ĩno na njĩra ndikĩru. Na wĩra wa tuktuk tuokĩte gũkũ mbere twĩna ngari ciatagwo Suzuki Maruti, tukari twarĩ tũnini tũ Suzuki tũ-Nissan tũnini, na rĩu ũrĩa thĩ thiaga nĩguo okire gũyũka tuktuk na cikĩambia kũingĩra, na o ta ũrĩa mũndũ endaga kũingĩra thĩinĩ gũventure thĩinĩ wa biacara njerũ, nĩ twambire gũthiĩ kũgũra tukutuku na tũcigĩre thĩinĩ wa Kiambu town. Wĩra ũyũ nĩ ũhotithagia mũndũ kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre. Rutĩra wĩra nĩ ndĩmĩigagĩra mbeca ciayo ta 2,000 ũguo mũthenya, na ngakĩona nĩ ndakĩmĩkĩra maguta na kanyamũ ga kũrĩo gwakwa. Cemania na mũtumia ũyũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte kwĩhumba nguo cia wĩra ũyũ na akaumĩra gwethera nyũmba yake ũboco. Ndutĩte mĩaka mĩingĩ mũno, ndokire gũkũ 2012, nĩ ndutĩte kuma 2012, ngĩambia kwandĩkwo nĩ andũ na andũ nĩ mendete mũno kũnyandĩka tondũ tũtiragiana nao, wethera mũndũ mbia ciake ũkamũnengera, icio ingĩ ciothe nĩ ciaku. Nĩ athingatĩte atumia. Mũtumia ũngĩenda kũruta wĩra ũyũ rĩ, bata tu no kwĩĩtĩkia na kwĩhe courage. We yũmia rĩ, ta wana ume na ũyũ mũtumia rĩ, wĩra ũyũ nĩ ũgũtobora. Bata tu ũkorwo nĩ ũthiĩte thukuru wĩna license, ĩna maũndũ marĩa marendekana ma bara, hatirĩ ũndũ ũngĩ. We ũgoka wĩra ũkambia kũruta. Mwangi akĩringithania wĩra ũyũ na ngari iria ingĩ cia ũkuani. Tukutuku nĩ nyende, tondũ rĩu nĩ ũkoraga ta ingĩ mũndũ personally we eika nĩ arenda rĩngĩ gũkuĩrwo tũmĩrigo twake, nĩ arenda kũhũthĩra tukutuku ĩyo ĩta private, kĩguo nĩ ekũmĩhaya na mũtware harĩa angĩenda, ona kũngĩkinya tũtirĩ na ruti ĩyo, yani tũtioparĩtaga ruti-inĩ ĩyo. Ona kũhana ũguo gũtirĩ wĩra wagaga ihĩngĩca, amu nĩ kũrĩ kwambata na nĩ kũrĩ gũikũrũka. Wa mbere nĩ mbara cia twakora biacara-inĩ, tondũ rĩu gakari gaka gakua andũ atatũ, koguo customer wĩna haraka nĩ egũchoose kũingĩra ngari ĩno gũkĩra ngari ĩngĩ ya andũ 10 ĩrĩa ũikere ngĩkaihũra. Okorwo nĩ ta rĩngĩ barabara, tau he tukutuku cirakua bara ĩtagwo ya Kangoya, tiga rĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩo ramina thengio gwĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ mathĩna thĩna mũingĩ mũno wa marima, tondũ ngari ĩyo ndĩthondeketwo ya kũndũ marima-inĩ. Andũ arĩa meriragĩria kwanjia wĩra ũyũ, kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kĩo kĩa mũndũ, taguo tũtĩno kĩo kĩa mũndũ ũrĩa ũkĩrire thaa 11 cia rũcinĩ na ũrĩa okagĩra thaa 3, matingĩnoka na kĩndũ kĩmwe. Kũrũmĩrĩra ũthundũri wa ngari ici cia tuktuk, andũ makĩria nĩ makũhota gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere, kuona nĩ wĩra ũreyũkĩrĩria. Tuktuk nĩguo ciũĩkaine kana ngari cia magũrũ matatũ, iria hamwe na kuongerera harĩ ũtonga wa kaunti itiganĩte nĩ cikoretwo arĩ kĩguni harĩ mbeũ njĩthĩ ũthondeki-inĩ wa mawĩra. Handũ-inĩ ha Njata TV, njĩtagwo Nancy Muthoni.